Ni Sasa thie ki. na wathie kuria Korogoco. Na kuria Salamu-ini. Kou ukona uri mituki. Ai asa. Era ni ngoro cia andu ici gucanagia. Oi gati ati aka ni kururagia na kuria utekururagia ri. Tugaga wega haha mundu aige gwake uri oi. Ndio gutwira horo ni arongite gukuria. Ni research. Arekite research. Ye kuri arekire research. Ni kuri andu moka mageka research gukomatwira ka 75% ya ga Kenya. Ukucia ga sathi ndoko andikirwo kambuni-ini imwe icio. Mwandike gatagati ga icio. Ati atwiganiria kuria Runda. Na kuria gwitagwo na kura gwitagwo Muthaiga na Gitathuro na Keren na kura Membure akona ati wendo kuu ni urekururia na kura gwitagwo Jujage etagwo Southern ke Juja South etagwo Juja South something Juja South Estate akatathia tonyete kwa kona kundu kuu wendo by the way wini kurure kururia wendo ni ucacaga uti kundu tangicacira reke ngwire na wendo na kire gitumago giecama muno ni makomorania maria andu makomoranagia magacoka makaiguithania kuga gituma wendo ikari urio chap no gatuika ni utumaga kigera gia thi githiururuke wendo niguo tumaga by the way igera cia thi ithiururuke maya mangi mothe ri ni maciaro maguo makome maciaro maguo maundu maria mega ona maria moru by the way ni ukora mamwe mekitwo ati no undu wa wendo no wendo ni wakirirwo wendo ndwiyendete na wendo ndukiri uiru ndiru ukiona no ni ukora mundu agikai undu hau na agikai undu hau akiuga ati ona ndirekite ni undu wa kumwenda no iyo itagwo selfishness ni weyo no tukiuge ati tiga tukiuge maica magithio na mbere ciana ndu ni iracoka thukuru kwambiriria rucio ri ni gucoka kuma mid term na ndireciria ciana ici aciari acio ni maciringaringite wega gucikomoria urehitie no tarehitie ko kuria kuracinitwo wacoka akiririkana tari uthigiririo kaigua ati thukuru anyu muretio 2020 ri gucokia mwana agicoka kuma mid term onde wa form 1 ri agirwo na arandi nyumba oro uguo ri wakorwo wina kiboko no wacoke wakorwo ni wikitie maine ma cupe kirare wega getha kimurara ke wega biu haria gikuhutirio guo mugongo ukamuria thukuru iracina gweku akago mama ni ona ndirari ho ukamuria iracina gwo wiku ni ndio na tokeririo ni ndogo tuko atwogerio ni ndogo nikiweka gugwathire thukuru gukoma ni ndari toro macini na thake ni cio tuko wali gugo ikoretwo uthiete thukuru gukoma ake kwire athikari ni agwethikiririe aciari riu ono haria hakinyite na ti muo mwaka wa mbere kana wa ngeri kana wa gatatu aciari makoretwo makiuga atiriri kiboko gicongio ngi thukuru gicongio thukuru ti mwaka wa mbere kana wa ngeri kana wa gatatu aca undu ni ukoretwo wiho wakua kiboko gicongio ku thukuru tondu ithuĩ twi maciaro ma iboko icio ithuĩ twahoragwo ni mwarimu gitwetha KKD ucio ngia kuigiriire iboko reke ngwire ni kwamenyekanaga yatiri undu ungi na hindi ni gucererwo na hindi uracererwo katari tareke nguteithie ngwire ri hindi uracererwo ri wacererwo tondu wa gukinya thukuru 6:45 rucini 6:45 cokera uguo 6:45 rucini themwe tigetie kuota tondu ngengere yariraga thaa imwe thank you wago ukorwo wi kirathi ngengere gikatia ikirira wanyita ugacoka wakora thukuru ucio ri wi kilomita 3 kuma kwanyu mucii kuria muikaraga 3 kilometers ugacoka on top of that ri nduri iratu niguo wanyita aya barabara nayo ri ni njikire nirekerirwo maramu ti maramu mahiga ma mahuragwo tumau twagitaga maramu ingo matigagwo mang'etheti iguru no macio no cokeriri ucokeriri ni mweri wa 6 kana wa 7 ihinda ria heho na no ugukinya thukuru ucio by the way ni undu wa gwitigira kindu gitagwo kiboko wanyita kindu gitagwo kiboko tondu mwarimu ucio akugwithiria ithatu tu cia kuririkanagia kiumia kigima uria na niwe wi njuti wanyita cia kuririkanagia kiumia kigima ugakoraga by the way handu ha uino handu ho kinya thukuru ukore mwarimu ucio ri ni gucoka andu aingi macokaga ugacoka mucii ugathii ugoka na muciari uteritwo na utatumitwo ugoka na muciari tondu aricoka ningi athii irathi ciothe akiuragia ni amatakinyite na areti akiandikaga ni he mundu etagwo Kiribeti hindi iyo Kiribeti
Agreement. Ethira muri kana agreement. No ya wakinya gatende. Akamwandika. Yes. Kaguya kau by the way ri. Ni gatumite andu ona magie na gitio. Riu tha ici reke ngwire nyonaga ciana mahinda manari hokata I'm telling you. Kuona mwarimu kwaja mwarimu atuike atende acera kwanyu. Mwarimu acere kwanyu. Kotera ngiruru munene muno. Utangiagitikirire mwarimu ona acerete kwanyu gukore hau. Utangitikira. Ndungitikira undu ona nikaba ima hau ugathie na kuu kianda. Ciare wire ithagia arimu ngui. Sa. Uigwa mwarimu ugite mbwa twari twara kuu mbembe-ine. Akiga sa. Akomuhura na maiga. Sika. Amure ithagia ngui. Na ikaro tidwirithi. Yes. Ikaro ati ungionire mwarimu ugithie thukuru kana okiuma hwaini mucemanie na mwarimu on muri on the opposite direction. Arimu hindi ona ori. Ora warimu riu mekwenda riri na magiko metrained. Tondu na riu thina wokire haha ithuĩ twauma thukuru ri. Aria mokire thukuru ri. Ndikana nĩ mathire na mokaigua mũndũ arahũrire mwana aroraga. Auria mwana aroraga. Ũramũrire mwana na kĩboko ũroraga. No ndatari maũndũ itene gũthiĩ na mathĩna ma wendo. Yes. Riu wakoraga mwarimu tondu marendanĩra kũu thukuru na mũhiki ũrĩa arendaga mwarimu kũu nake nĩ aroirwo nĩ mwarimu ũngĩ ri. Riu bara yake hau reke ngũteithie ngwĩre ri. Yes. Na hĩndĩ ĩyo na nĩ thitane ndũ tũraria ũhoro wa 207 tu gucoka uguo. Yes. Na araterwo thukuru kwa lesson igithiaga. Ada mboko ni mwalimu ũngĩ na SMS. Na ithu itakire SMS iko. Tondu akire na thimu ri athoma ri. Ukaigua ria ziriri. Nani ameharibu hewa? Nani ameharibu hewa? Karo. Ni Jonte. Akamwira yothe mume. Weja. Ali mwitago momwe. Yothe akimuhuraga. Amuhura ngudi na karate. Aitara cia primary. Cia primary. Arabahura joina ngudi na karate. Tondu muti ni uthirire. Eri ora guteo ateo. Ate ko muhiki we ku aya metagwo untrained. Aya moka guthomithia. Metagwo UT. UT. Ati tondu ni arokire ku marendana nake aracoka arona mundu ucio ni gute. Ni arona mwarimu ungi wina ngari ku. O ku. Aramute. Kana wina skuta. Karimu ate batwarithagia skuta. Ariko kala nduthi cia biũ na ingĩ mena ngari. Ingĩ mena ngari rĩu. Acogora ka mwarimu hau. Ukona muhiki mwega muno. Tondu na nduhikanĩtie ri. Ugeciria mũkwendanĩra kũ? Kana ona kana ndukihikanĩtie. Rĩu mathire mothe by the way. Makonererie ciana. Mahuteo. Ora ciana karate kũu. Ukimagonyaga ngingo. Ata John Cena. Also ukameka whether you can see me. Can you see me? You can see me. You can see me ke John Cena. Waurita kubahura. How do thirikari areire thina? Ni magirwo gugiturinwo. Tondu icinda ritu woka gokero uige moko guo. Ni kwari moko. Na ni gwe kundu mwarimu ni amenyaga ndagi kugutha ihindi riu. Exactly. Gwe kundu amenya ndagi kuhutia. Ndagi kuhutia. Agukugutha handu ukurara kwo wega. Mari na umundu. Mari na umundu. Acio mangendete gukihurana guku thutha na kuhurwo moko na haha ciero-ini kuu kwari ni mundu ni akihuragwo aya riu reke nguteithie ngwire akurugira arauma mucie maitanitie na muka kindu kia mbere handu athomithie lesson yake ni mbara kirathi kigima agoka nginya mwana kungufu ya mutwe akamugothithia ruthingo tondu acomokire nyumba na ni ekuonetwo na ka message onake na mutumia akirora uguo akinya kirathi uguo ataingirite mutumia mwandikira we wi njangiri uguo tu leo lesson ndingithomwo rĩu nĩ kumbu ihinda ritũ gũtiarĩ thimũ nginya thukuru nginya thukuru ndĩarĩ ta rĩu gwitũ gũtiagĩrĩ thimũ hingo ĩyo exactly rĩu maũndũ maya mathiĩte macenjetie na ũhoro wa punishment naguo no nginya ũthiĩ ũcenjetie either no nginya tũmenye ũrĩa tũgũcokia kĩboko kana tuke na njira ingi twita aciari na tucokanire hamwe na arimu turania atiriri how are we going to discipline our kids na tuma discipline na way that ati tutikumaiga kindu gitagwo hatikaine kana ogwati-ini wa kuragwo ni wrong teachers tondu kuno gugikoragwo na wrong teachers ona ngi ni ukoraga by the way they are not straight ndu kuona koguo mundu ucio no ko ringi ni agucagia bangi riri acomoka na kuu athie kana akahuthira indo ingi no okaga ngi no okaga thukuru guthomithia
they also need to be protected from such characters. Yes. Ndiro kuona. No nginya tuke na njira njega. Na on top of that asiari no kana arimu nimekwenda a lot of counseling. Counseling. Yes. Tondu ona ndio koraga ona kuria thukuru ringi ona ni ukoraga kaigi na kaigi muciari mwarimu ni aremagwo ni guthomithia. Na ekora mo ni guthomithia by the way. Ukora mo tu ni guthomithia either hikanitie kana utahikanitie kana uhikite kana utahikite ni ukora mo ni guthomithia ni undu wa maundu maria marauma kuma miena na miena. Tondu macio maiko me maingi. Ona ukire mwarimu andikagirwo ka message by the way lesson ya kana gatigana nayo. Yes. Atiga kurumo by the way. Asa. Okuro ni kahiki manonania na ko bypass I love you. Amo isieta ko kere ale sieta ego thomithia kere ko thomithia isieta ko science ri uhoro cio kamuma mutwe. Yes. Kuma hau by the way ri akahana assignment kuo athire WhatsApp page thathatũ ayu athie WhatsApp endi nĩ ma emoji endi akira ũrĩa mũria mwĩra athie online rĩu. Yes. Macemanie rĩu kwa WhatsApp na WhatsApp yake nĩ akoragwo hingĩte na nyamũ ĩtagwo Volt ikoragwo na mapaso ikoragwo na kĩrĩa na thithi. Yes. Ritho ikoragwo na thithi thithi ogia meutithia thithi igwe tumikara na text ya thithi igwe text ya thithi nigetha hinguke. Yes. Riu andu acio nao ri nimegukendwo na makirorwo nigetha githomo nakio gike atia githomeke tondu maundu maya by the way there has to be a lot of disconnect gatagati ka arimu riu na ciana. Tondu tene by the way there was a lot of leakage ya information ya maundu marekeka matari mega ya thia kuri arimu. Nowadays gutire by the way gutire ni kuonaria there is a very big disconnect gatagati ga ciana citu na arimu. Nithitiguo either akorwo ni kumetigira mametigirite muno tikumetigira ni kwa kumetigira tondu tene ona leakage tareke gwire kata let me tell you one thing hindi mwana twi primary reke gwire inu thukuru ngima ni yaho thukuru ngima. Yes. Whole school ithio tire moto na horo especially muthenya wa mugeto assembly naguo parade hagacomoka mukiria mwarimu uguo akauga weekend ino ndo ona irathi tia kihingago gutiakire na mirango ona imwe itiari mirango na dirisha itiari na no twathomaga thamaga na tukahituka mena nginya tairo na marago ataki na thitima mena nginya thitima thitima exactly ta imagine mundu agakiroro ugwa kirari akamenya aya tone ndenda mandi makanurwo kwanurwo wega ri agathie kahinda kirathi kanene ti kanini agatiga ku agatiga ku wakiambiria kuonania riu hindi ya kiria na githĩ mutiayo kamandi na githĩ gutiakiga na report kwina kirathi kina kahinda ge ku na githĩ gutikiambiria kurio riu ri ni amarari guku nanyita ni amarari guku wakiambia kuorotwo ang'ania mari guku Saturday ng'ania mari guku Sunday nanyita wacoka waituika riu ciothe no nginya akorwo ni umwe wao othe magakana ndi matiagikana nditiguo thukuru ng'imekero no nginya yuge no riu tanjira ati mungimenya no nari mothe mena meiko la higo isukuru yo ina kiharo na kiharo kuno kugitumagirwo ni community ya area guthakirwo mubira ona tigo guo thukuru ucio ri irathi ta igiri ri kana ithatu ri hekirathi githomagira PCA hekirathi githomagira Catholic na kurino mathomagira standard 1 mugimenya no utire na kuri andu mareithagia ku mwatonya mwambiririo bara kuma tha igiri igathira wega thainya mugithie etagwo break mugithie break riu muri thoma irathi icio cia kuma na hau muri agagatie wega na inyue hindi yo riu ri ni undu wa bara te yo ri wai wa mundu akiuga ati ni arathie na ku thukuru-ini ukandika ritwa ukamenya no ukandika ritwa Rosine mande mbere ya kuritio kana kumenyekete kana kwina undu muru ukaiga mwangi arari guku Saturday mari guku marithagia guku nigetha kungituika gwika undu karekekire kana gekikite gakamenyeka so ni kwani na leakage yari nene ona tene ni kirona wona thukuru itiracina gwo githemba giki riu tha ici iramundio right left and center gutire handu thukuru taramundio na iramundio niki iramundio tondu wa disquiet iria iho na discontent iria iho ya ciana gukorwo ati
riu ni ikirite haria ciagirwo gukorwo itire riu na etagwo break haria eragwo atiriri ati ndungikira hau riu hatire handu itangikira ni ituite break ni irakira guothe ndonire nginya morimu ungi na guku atiekiraga uniform tao nigetha ati maiguita marahanana riu tari kengurie gwaku muciiri riu tondu wina kahina kairitu mandi wikiraga nguo cia kairitu na cia muhanane nacio nigetha mathikiriria atari gwathonde ciana atari aria tukinyite na thina ucio wothe umite micii-ini ndirakwirira na njirigite gukwira hindi imwe na ndirariga ndakwirite nie he hindi imwe ndonire mwana supermarket imwe akirira ithanwa akarira ithanwa biu maithe yake iga ati nirio arenda anyita ithanwa ngira ngiuria atiriri mwana utondu ena miaka iri ithanwa angikorwo akienda ria wira uriku na nirio arenda na ta makaithe ri akimugurira aca ni amugurire kangi kanini ithanwa ithanwa tu twakiria riu twatoi abozirwo kumugurira gatoi ngimenya ucio akwari muthukagio wa mititu ithanwa athukagie mititu kana akorwo ni ria gwatura mitwe ya ng'ombe ya kugutha ng'ombe arigethe kuria githinjiro ruiro aca ciathinjwo nigetha mutwe utherukio niwethagirwo ithanwa agwatura kana ruio ruria ruritu rukorwo na gicuma iguru rukana ru akiro karigwo atiriri na ithe by the way atinda akimuthaitha aki baba wachana na hiyo twende marare maria Tantrums supermarket Tantrums supermarket na eka githaurondire nyina by the way na kenyina reke ngwira ngari mwarimu kana mwarimu akahurire higiri cia itina supermarket ngona nginya muthungu ungi akama no you cannot do that na ngakimwira let me tell you one thing nitakugonga supermarket nginya society itu ni aingirirwo ni horo ucio wa gwitikira ati ciana nicio iracagurwo maundu maria ikwenda riu ugatwarite supermarket na karenda kuoya nyamu iciitagwo CD ndugekete tondu ni ukararire ndio kaore enda ndio icio ararira na gatiwe ni ndui kaya ndui jendagio na kare jere ele muingi mariaga marutaga matanukaga tukanya muirita kamagiti takau ciria ni ndonja kare ciako ni ndonja riu ritinda gwikira hihi iratumia ngona watu wazima iratumia ngona watu wakubwa utindio kimwira enda nake mundu ungi akora you cannot do this akamwira nitakunyorosha nitakunyorosha mtoto ni wako ama ni wangu enda ukale wako vile unajua wako venye unajua no riu wao ngimakora kuna supermarket ri mundu agithirwo Tantrums kiria arenda kuoya tuguithagia nginya thi kuu akeguithia thi abatai ugagakomera githuri akehurithanagia kuu na waganyita kuguru kumwe gakururia wagaikia nja watwara ko nginya haria hakurira ugacoka gakera gokire muthie noko gekwenda nyamu icio ingĩ kendaga kuga kera kwa sababu ulifanya hiyo hata hiyo utapata na hautaikuja na mimi supermarket tena life continues maisha inaendelea no riu acio nio turacoka tugatwara university kiria gwitagwo atia kuria secondary secondary ekwa gwika ati niki ucio rathie gathiro Tantrums arenda ithanwa na no amugurira ni kana macidi au sonorithagia hau no kwanja ararira oguo akiruga oguo akionanagia ni warenda raciari arenge makauga atia uga naenda kununua hiyo kila wakati yake mara atia ana mtoto kununua kila wakati sana shaka kwa nini haununui leo Orogo gikirigo umuthi urarega kugura niki ikomana na we kugura yo nigo mutule oikaraga egwera maroro muno egwera maroro muno uria twari ithuiri ai tigwa ni wo mari different they are very different marere to no thungu muingi muno na uthungu wa gikiro kia iguru ri niguo ratuhingica na muthungu ngwiraga atiriri gwira maundu ma mothe wona muthungu atureheire ri gutiri ono umwe gatuguna aca gwira gatureheire kirikaniro na nikio na tukiendete muno na tugetikia Jesu Kristo na Ngai ithe na roho mutheru na maundu maria mothe kirikaniro kiugite na gikaregana namo gitiguo no muthungu ri
tutigira kirikano kudimenya agacokire agikeiga agithia ngakĩawe gũgĩthoma maria meho akĩaga kũmarũmĩrĩra ndarĩ no marũmagĩrĩra by the way rĩu ahikithanĩtie andũ aramahikithanirie nginya na mũtumia arahikirie ngui yake na hikio reko na ngui ĩkagaĩrwo indo agĩkorwo baranja kwĩ mũndũ wĩrĩgĩte kũgaĩra nyau birioni 2 na agĩkuona agĩtiga andĩka indo icio nĩ ciake andĩka nĩ cia nyau yake atigĩra nyau we ũnjĩre atĩ ũcio nĩ mũndũ ũrĩkũ rĩu gũtirĩ hena mũndũ ũrĩkũ gũtirĩ ũtigĩre nyau indo mutumia ũmwe tu nowe wohĩgire kamũthuri gake agĩkua rĩ akiuga kwagana gũthikanĩrio na mbia ciako ciothe gathikwo nacio gũtarĩ kĩnduru yake ona ĩmwe gũtigwo bengi nake mũthuri rĩrĩa akuire tondũ nĩ akĩandĩkĩte ũguo wĩiro-inĩ rĩ mutumia ũcio athire akĩoya mbeca icio ciake ciothe handũ ha kũmũtwarĩra agĩthiĩ akĩiga akaunti-inĩ yake nĩgetha agĩthikwo nacio akĩandĩkĩra mũthuri we ceki kinya na kũu agakacĩre ceki ona kũu atige ũrimũ meraga na mũingĩ mũno athũngũ eni na maũndũ macio nĩmo na ithuĩ tũroka rĩu tũkamaadop macio timo marakĩrĩa rĩu ona ndwetereka tũgũikara mũno mĩaka mĩingĩ ũrĩigua gũkũ Kenya mũhe mũndũ atigĩra ngui ciake mĩgũnda yake ya macani atĩ nĩcio irĩroraga atĩ nĩcio atigĩra atĩ mbeca ciothe cia thũkũmwo igaikagio akaunti-inĩ fulani proceeds citeithagie ngui ciake can you imagine kana nyau yake hĩndĩ andũ angĩ nĩ gũcaba maracaba what is that mzungu tumependa ya ugenini sana ndakuria ndamainamĩirie hĩndĩ ĩrĩa ndikani kanitha wa Anglikani Rũraya wakunũrire andũ a hũra ũmwe na magĩtuĩka mabicobu rĩo niĩ noguo ndamainamĩirie by the way amba bicobu arakira kaiga atĩrĩrĩ niĩ ndethikĩrĩria ngoragwo ndĩ mũtumia no na gũkũ nja ngoragwo ndĩ na ngothi hana mũndũrũme gũkũ nja nĩkuo mũnyoraga ndĩ mũndũrũme no niĩ na thĩiniĩ rĩ ndĩ mũtumia na nĩhikĩtio nĩ ũyũ ona na gĩitũ magĩthiĩte mũno na kũu makaiga